Mĩeri ĩtanyihĩire 7 riria wa iria rĩrĩ rĩa Oborosat wahanaga ta ũũ: maĩ maingĩ, nyoni cia mĩthemba ĩtiganĩte, nguo gatagatĩ-inĩ ka nyamũ ingĩ iria cikaraga maĩ-inĩ. Ĩndĩ kumana na riũa inene, ikĩro cia maĩ iria-inĩ rĩrĩ ikoretwo icokete na thĩ na gĩkĩro kĩnene, na gũkinyanĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa maĩ marĩa matigarĩte icigĩrĩra-inĩ. Kuona iria rĩrĩ nĩkuo mũciĩ wa nyamũ na nyoni mĩthemba mĩingĩ, nyingĩ ciacio nĩ irĩkĩte gũkua, nacio iria ingĩ igĩthama na gũthiĩ kũraihu gwetha wagĩrĩru. Ũgakora kwĩ ng'ombe cingĩrire harĩa ciĩna gĩtara na ciĩna tũcui, ũgakora rĩu tũcui tũu twarangwo kana matumbĩ macio magakĩrangwo magakua. Ũgakora atĩ mũhau rĩngĩ thĩinĩ wa mwaka mũgima ndĩnahota kũruta gacui ona kamwe, na ũndũ ũyũ ũthiĩte kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo ũgakora namba ya mĩahau handũ yongerereke nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ. Ĩmwe ya nyoni ĩrĩa ĩkoretwo yambĩte cikaro ciayo gũkũ nĩ nyoni mũthemba wa mũhau, nyoni ĩrĩa ĩrĩ ũthaka wa mwanya, no kumana na maũndũ matiganĩte namba yayo gũkũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na thĩ makĩria. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte ataramu a nyoni gwĩkinyia gũkũ nĩguo magĩe na ithabu rĩega, kuona gũkoretwo na thama nene ya nyoni ici kuma iria rĩrĩ rĩhũe. Gũtara kwa nyoni ĩno nĩ gũgũtũteithia kũmenya nĩ kũ citigarĩire, nĩguo tũgĩe na tũhote gũthondeka tũgĩe na gũthondeka makinya mega nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩmĩgitĩra. George Ndung'u, ũmwe wa ataramu aya, augĩte kĩrĩa marenda nĩ gũtigĩrĩra nyoni ĩno ndĩnahuka, kuona maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ mathirĩte biũ, na ũguo no mũhaka matacũkie makinya ma naihenya. Ũkũhũthĩra njĩra ya gũtara na kuona, na twĩna ũgĩ kũringana na wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wa mĩhau, nĩ tũĩ mũno harĩa mĩhau ĩrĩ na harĩa tũngĩmĩona, koguo nĩ tũĩ haca harĩa tũrathiĩ. Na tena no tũgũcoka tũgĩtũmĩra andũ matiganĩte arĩa me kũrĩa thĩinĩ mũno icagi-inĩ kũrĩa mĩhau yonekaga. Mũrunawe wa Nyoike wa Mĩtĩ nake aroiga mĩhang'o ya gwethana na nyoni ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kwambĩrĩria ũmũthĩ, na makamĩtiriha o rĩrĩa makagĩa namba nginyanĩru ya mĩhau, nĩgetha magĩe na mĩtaratara mĩagĩrĩru makĩria ya gũteithia nyoni ici. Rĩrĩa ithanjĩ rĩarĩkia gũthũka kana maĩ marĩkia kwara ta rĩu ũguo kwarĩte mũno, nyoni ĩyo gũkorwo nĩ yathama hau nĩ kĩonereria atĩ he ũndũ ũtarĩ mwega ũrathiĩ na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu, nĩ matarĩirie na kuga marĩ na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na maria maya ũrĩa magũikarania na nyoni ici matagũciũraga nĩgetha ithereme. Unless we act very quickly to take measures to improve the situation for cranes, the future for the species does not look good. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.